between August na September ni hari document ithondekagwo hari national government mametaga budget policy statement na hari county tumetaga county fiscal strategy paper itwaragwo kuri muingi hau ni yo ni document ya kwira muingi atiriri murenda twike atia mwaka uyu so andu ingi batimanyaga tari no ngiaria tha ici ri guti undu urauga riba ici no is a music no kon wenda guthondeka budget wagire ukorwo between August and September waigua thirikari ni auga minister ni aruta iyo circular ya guthondeka budget wagireire riu kumanagia na hau ambire kuhogia mato tondu riu riro rigwa thirikari ya national government yauga budget policy statement irenda kuga atiriri thirikari ya Kenya mwaka uyu twenda kurorera maundu maya kwigwa ya gweta githomo uguo na county na uguo tugaga mwaka uyu twenda gukoba kasi na ki tugacoka tugathii kuri muingi tukoria Wanjiko uniguo renda iho ni Wanjiko ugaga atiriri handu ha barabara tukwenda dawa cia thibitari handu ha dawa cia thibitari uguo nigetha riu kumanagia na hau igathii bunge CFSP County Assembly na BPS igathii National Assembly na ikahituka kuma riu hau ri tukambiriria riu guka gwika mathabu mathabu macio riu ni mamugwika ithiaga kuma o August nginya April hau ni mwaraniri tondu na ithuĩ ta executive ta county executive twarikia kuya maoni macio mothe tugathondeka budget igatwarwo cabinet ikauga niguo cabinet nayo ikamioya ikamitwara assembly na hedio matana twara cabinet itanatwara assembly no nginya twara public participation thutha wa CFSP so una opportunity igire ta mulaia hari na tugithondeka CFSP nigetha uge ithuĩ ta thirikari ya Nyeri tukwenda farafara handu ha thibitari kana tukwenda thibitari handu ha farafara cabinet igacokaniria maundu macio mothe igathondeka budget statement igacokia kuri Wanjiko ikamwira uguo niguo mwaugire makoga magacoka riu mauga niguo makamitwara assembly nayo ikamirora na yari na hinya wa gucenjia budget hana na yari kia gucenjia igatwarira Wanjiko ria keri ikamwira Wanjiko cenjia hana riu magoka riu makamihetokia riu niguo urona haha umuthi gurekwo ni maundu umuthi ni guthiru umuthi gutiri undu tungiongerera uriho so hau ni ngwenda kuongerera uguo hanini nigetha andu mamenye. Number 2, budget ino toria wauga niyo the largest budget Kenya has ever made in 6 years ya 4.89 trillion tutirwo na budget itayo rigi na mahitia maria mari budget ino ni atiriri mbeca iria tunganagia ithuothe ta thirikari ya Kenya ni allowed 3.62 trillion so hena deficit ya about 1.1 trillion riu thina ri wambe ucoke thire uria Kenya ri naguo thaici as we sit twina thire wa 12.8 trillion Rodete that na no gwirete Kibaki agitiga utongoria ri atigire thire wa around 1.5 trillion thutha wa miaka ino etano ri tuwete trillion ingi almost 11 now thina ri haha kugania ino 1.1 trillion twina sources sita ithatu source ya mbere ni bilateral borrowing tuhoe besha kuma IMF World Bank mahorori manager. Number 2 tugani uria auga own source revenue own source revenue ni mwe no hari guthie kukomba bengi local borrowing yes na local borrowing ni hothi no koragwo tondu wathi thirikari ndingicindana na mwana wa kawaida kuhoya bia so what that happens ni ati thogora wa gukomba loan ukambatira riu raia makeherera bengi magatigira thirikari boro ario na effect hiyo ni atiriri ukaga mbeca cia guthaka kitagwo biashara so hau hena mutino muno na muno 1.1 trillion ugiririkana thirikari ya Kibaki ya bandaga thirikari yao 95% locally yahoyaga only 5% na ciakoragwo ciri grant ni loan ruria rutarihagwo ni kindu raheo no wike ukerwo uria gwika na mbeca cio no ndukariha so ugakora ati thirikari itu ni balanced na hindi yo nirio ngota wika development no ega kiti nyongerera atiriri budget ikoragwo yani tumaita meri hena budget itagwo recurrent budget na niho ugukagira ukauga ati ni mbeca nyingi muno recurrent na hari development watho ugite atiriri PFM Act about 35% ya ile ukora ile development iyo ingine ya ile ukora recurrent no riu ukoraga atiriri tondu wa mbeca gukombwo na maundu mangi matari mabange tari thirikari iria recurrent na no wega kugweta uguo he maundu maingi muno ireka matari ginya budgetary wakora ati kuri kundu jeshi rero igeka maundu
angega ke barabara angega ke stadium angega ke thibitari no gutire handu cia thini wa budget ya last year cia bangitwo uguo so lupu hele yo ri no nginya aria mari bunge ma understand uria no thina uria naguo na hari mundu ugire ona ndikwenda kuga uguo on live ri ni atiriri for you nigetha hote ko scrutinize thirikari ri no nginya understand the budget making process wambiririo hau 30th uguo ucoke hote kuingira budget ni uthii through vote hide nigetha hote kumenya kuria mbeca cihithitwo so tungithi na njira eno ri basi ndikuga atiriri jiarwa iria igaciarwo 50 years from now makora Kenya ina thire haya yes thank you Mwangi Box na mwiroreri kumania na riu ihinda ndire guthi naguo mwena uri ungi kurikwa naguo mwena ucio ni turi na mutaramu wa githomo na oho ni turi na wakiri aria magututeithiria guthie na mbere gutaukirwo makiria ciigi ndereti itu ya muthenya wa muthi na oho wakiri no atuteithiriria gutaukwo hihi kiuria kiria andu marorania president ni agirwo gukorwo aumite nja wa bururi riria kwina undu wa bata kana undu munene ta uria urahanika umuthi wa ati turathomero budget ire gukorwo ikinyitirira kana igitongoria thirikari kumania thaici kumania mwaka wa kigena 2026 nginyagia mwaka wa 2027 ihinda-ini riri tuguthi kuria ikua no Mwangi ihinda-ini riri ndiratariria ni director wakwa ati tukwamba gucoka kuria bunge-ini o ringi niguo tukorwo tukinyitanira na mwandiki wa mohoro Mwangi wa Maina. Mwangi ni ora maitho maitu na wadia aria magukorwo makiaraniria na atongoria matiganite na oho gututariria mwerekera wa uria mihango ya umuthi gukorwo igikinyanirio. Mwangi agikorwo ni uranjigwa tutariria wina mutongoria uriku na marauga atia mwena ucio. Gatho cia mwanya Kate Muthoni muri na ikua wa Bushi ta uria ngumumenyethetie hau kabere ni tugukorwo tukiaraniria na uria wari chairman wa kamiti ya budget bunge-ini ya kibururi Ndindi Nyoro niguo nake ariwe uria waikarire giturwa kiu hau kabere atuhe maoni make uria areciria maundu makonainie na budget ino na ni umwe wa atongoria aria turonire magikinya kamiti-ini ya bunge kuheana maoni mao kuri magikinya kamiti-ini ya budget kuheana maoni mao megie budget ino na maundu matiganite maria we mwenyewe angirendire makorwo budget-ini ino ni turonire report ya kamiti ya budget na ni gukorwo agitutariria kana mendekithia maria araheanire kuri kamiti yo ya budget ni arona kana ni mathingatitwo kana matithingatitwo na hi kuma ha guthi hau kabere niki twagirirwo ni gukorwo tugieterera na koguo Kate Muthoni na ikua wa Bushi tugukorwo tukigua ndagika itari jo kuma kuri we niguo atwire atiriri budget ino turerwo ni ria nene muno bururi-ini ya trilioni 4.8 hihi hari muingiri ina uguni uriku kana kuga niyo nene muno guku bururi-ini ri muingi urakorwo wina uguni uriku tigukorwo ati budget irabangirwo tu mahuthiro ma thirikari ikabangirwo kuriha maroni ikabangirwo kuriha mishara no muingi ri uratigwo ukigunika naki tondu kindu kiria muingi uragunika nakio ni kuona mbeca iria cigitwo keheri-ini cia uthii wa na mbere no ungiringithania mahuthiro ma thirikari uringithania na mishara na mbeca iria igitwo cia uthii wa na mbere itiratwarana koguo ni tugukorwo tukigua woni wake ni uriku na mendekithia maria we mwenyewe angienda mangikorwo me mariku niguo bururi uhote guthie na mbere na ndagika ici ukunjitikiria jitikire jaranirie na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niguo tuigue maoni make uria magirirwo ni gukorwo magithie na mbere koguo Kate Muthoni ndagika eno jitikiria jaranirie na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niguo tuigue uria arauga. Mubunge Ndindi Nyoro karibu muno kwa Inooro TV. Turerwo ino niyo budget iria nene muno ya trilioni 4.8 igukorwo igithomwo muthenya wa umuthi hi kuri muingiri igukorwo ino uguni uriku kana uguo ni kuga atia kuri muingi na uthii wa na mbere wa bururi. Ni thengio muno na uguo wauga niguo kuri actually thikuci tutithomaga budget thikuci ni ndo cietagwo highlights budget ni process iri withiaga on its own kuma twagia katiba njeru gutikoragwo horo wa guthoma budget no guka gutariria Kenya priority iria thirikari irabanga na tondu ningite kanya ga gukagua budget iyo ni wega Kenya mamenye maundu meri budget ni ri mwena wa mbeca guka na ni ri mwena wa mahuthiro the revenue and expenditure side. Revenue side ri ina maundu matiganite wa mbere ni igoti na ndiriro ikoragwo riri inene
wa keri ni kindu gitagwo A&A tarire uguthie thibitari ya thirikari ukariha kindu iyo no revenue yo ka thirikari-ini itagwo appropriations in aid na ni hari citagwo grants mbeca iheanagwo ni andu a wendi mwega no ya mwico na niho ngwenda muno gwikirira ritu ni kindu gitagwo thirĩ kana deficit yani tori ugikorwa mushara wa 48 no weka mathabu maku ma nyumba ya mweri yani your household no 11 ndo iraumaku no wa budget ni ukuhuthira no nduri riu hau niho turi ati out of budget ya 4.8 trillion imwe turume imwe ni mbeca tutataya jiga gukomba uritu munene ni atiriri tukoretwo tukiingira irima riri ria ngombo okurika makeria na kahinda riu no nginya gakinye bururi wa Kenya utige kuingira irima riri muno tondu uria tuguthie tuingirite noho hari kinya handu tutindiruke na tondu tutikwenda bururi ukinye hau ni wega tunyihanyihie tamaa ino ya ngombo. Tukeri icio cia ngombo ndirona hakuhi gicunji kia 80 hari igana kia mbeca iria turatanya gukomba turakomba kuma guku bururi-ini mabengi ma guku bururi-ini hihi impact ya gukomba muno guku bururi-ini ina impact iriku hari economy? Wa mbere ni kwenda kumenya andu a Kenya mamenye gitumi niki thirikari irakomba guku handu hana kuunja thire wanja ukaga wina raithi tondu gwithire tukombaga na gicunji gia 3 hari 100 njoherera 3 hari 100 3%. Wi uria tirire ta mu Kenya ungetiga atia kuoya roni rwa 3% uke kuoya roni rwa 10%. Gitumi ni giki andu aria agutukombithia mbeca kuma na nja ni arakaru ni uria thirikari irekuwa na marakara makarega gukombithia Kenya na nikio kuona he mucemanio wirigwo guthio Washington DC ni atongoria thirikari mathiite kwaria na kigina kana kihonge gitagwo IMF makira andu a Kenya matingikombithia bia tondu thirikari wa mbere ni rahitha mathire mamwe na matirenda mamikire thiini wa mabuku ma thirikari he mathire mambirie kuoya last year 2025 mathire metagwo securitization mangi metagwo revenue backed loans na matirenda kumekira ibuku-ini ria thiri koguo andu aya anja makarega so kiu nikio gitumi but kiu gitumi ri kiria gitagwo ramification ni iriku ni ati riu thirikari ri tengeranagia na mwana biashara mbeca iria cie mabengi no gukombithio na of course tondu mabengi moe thirikari no iririha marikombithagia thirikari magatiga gukombithia mwana biashara koguo economy igakorwo ndire na mbeca cia kuigana cia gutwarithio thii wa nambere uria kwagiriire. Marihi maria turariha manjoherera hari maroni macio drona iria turariha ni hakuhi trillion imwe turume imwe maroni maria turoya ri tukirihaga marihi macio mothe manjoherera ri mari no guni hari muingi. Kiu ni kiuria tukoretwo tukiuria na njira nene ni tondu President Mwai wa Kibaki miaka yake yothe 10 akombire thire wa 1.1 trillion shillings 1.1 miaka yake yothe 10 riu nicio mbeca iria turakomba o mwaka makiria maicio riu ni wega tondu Kenya wira wakwa ni guthathaura Mukenya eigwe hari ari kana ni araigwa mbeca ici muikarire-ini wake tondu ici cia Kibaki ni ugukiona maundu maria ciagikaga hindi iyo ha hena gatithio na ni ngwenda kuga atiriri tondu ni ndiramenya hihi ndukire na mahinda maingi hari maundu maria twagirwo ni gwikirira muno ta bururi either mbeca cia igoti kana ona ici royo na kuunja na mbe mwene githomo na riu ngirora budget ino mbeca ciegie capitation marehete budget already itari na billion 40 cia capitation koguo na njira nguhitu thirikari rehete budget makimenyaga hena irima ria capitation ria billion 40 na baigire hari na arutani aria makoragwo magithomithia JSS na aria me thiini wa internship riu ni 44,000 na igoti ni riaugire mandikwo wira wa mwisho wa mweri wa permanent and pensionable na thirikari dinekira mbeca icio cia kuigana tukwenda kumera no nginya matia igoti ma confirm arutani aya into permanent and pensionable terms na niguo twekire ona riria twakiriho na niguo tutie magoti no ningi makiria tuhe arimu aya kanya ga gukenerera wira wao na hakiri na maundu maingi tungika niguo budget ino yagagire makiria. Kit Muthoni njitikiria ndimuria kia muthia biu mubunge ni turakuonira kamiti-ini igiri ukiheana mawoni ya kigina neno ya budget na ni uraheanire mendekithia maingi muno na ndirathomire report iria kamiti ya budget irarekereirie na we ni uramithomire ni uronire mendekithia maria waheanire ta mathingatitwo
matinathingata mandikithia maria ndaheanite magutinia budget ndamerite no tutinia budget wabici nene mawabici maya manene yothe tariu ngirora hindi ya President Uhuru Kenyatta wabici yake yahuthagira ciringi bilioni 4 thaici turari uhoro wa bilioni irathi gukinya 20 na nicio ndiraugaga no tuthathaure handu ha andu a Kenya magetagwo makaheo mbeca cash mbeca ici turenge ithie maundu-ini maria matungataga andu a Kenya muno makiria na nitagithomo na hakire na maundu mangi maingi uhoro ucio ndaheanite wigie kuguithia bei ya maguta budget ino ndina thingata nijetereire kuona report ya finance committee tondu yo ni committee ngurani nyone kana ni maguthingata no maga ndina ruti nyingi muno cia gukanika watho niguo tumeki sure nitwaguithia bei ya maguta niguo mukenya ndagakihinyiririo muno tukwendithiria mawega mendekithia-ini maku. Kate Muthoni na Ikua wa Bushi ucio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria wanatungata ta mubunge wa kamiti ya budget guku bunge-ini ya bururi na tondu muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ni mundu gwitwo Joseph Moya ni mutaramu wa mundu gwitwo Joseph Moya ni mutaramu wa githomo na ni njui ni ugithomithitio o kahinda ka miaka mingi we na hotukiri na wakiri Phyllis Wangui ni ngatho ni gwikinyia na Phyllis tukwambiriria kiuria gitu hariwe he kiuria Kate mauma kio kia uhoro wigie budget na finance bill kiwatho tugirikana mwaka wa 2025 ni undu wa andu makimenereria finance bill niri uguni o wothe hindi ri andu mararegana nayo budget kuhitukia thank you muno Ikua na geithie athikiriria kana aria mararora station ya Inoro jetagwo wakiri Phyllis Wangui na ne wega tutafanirie maundu ma finance bill na ma budget na maundu maya mothe makoragwo maundu ma guthondeka mbeca cia thirikari kana mahuthiro kana uria thirikari ikuraise revenue yake na gukoragwo na process ya budget na ni wakeigwo nginya Mheshimiwa Ndindi ni aririe horo wa budget na gukoragwo kindu twitaga financial year ya thirikari. Financial year ya thirikari yabagiria 1st of July ikarekereria 30th of June na financial year kana period iyo ri thirikari ne fataraga guthondeka budget ya uria mekuhuthira mbeca na uria mekuraise revenue na umenye thirikari itwaragwo ta kambuni uria uthondekaga budget ya kambuni no gakonginya na financial statement ya kambuni. National Treasury wira wake ni guthondeka documents icio kuonania uria turahuthira mbeca tondu mahuthiri ma mbeca mukoragwo thiini wa katiba kuma house article 201 nginya 221 ni koragwo yandikite uria thirikari ifatie kuhuthira mbeca ku raise revenue yake maundu macio mothe makoragwo thiini wa constitution kana watho koguo watho ugite ati tutanarekia financial year that means 30th of June thirikari ne fatie guko ihitukitie budget kuga ni ahitukia o budget ya kuga uria ekuhuthira mbeca ni mbeca cigana marenda yani mahuthiri ma uri ma financial year iria iroka tondu kuma 1st of July tukuingira financial year ya 2027 ni mbeca cigana mekuhuthira koguo budget process yejagia tene ona maruta kindu meta budget statement na yuma ona kuma ni hau September ni majagia guthondeka budget ya mwaka uyu ungi na by 30th of July ni makoragwo marutite budget na ni waigwa nginya Ndindi Nyoro niiga umuthi tuguthomero turathomero budget ni budget highlights turathomero no kindu kia fata ni atiriri by marikia guthoma ni mekuhitukia budget ino kuria bunge koguo igukoragwo kindu kia fata muno andu marumiririe oro wa budget tondu ni yonanagia thirikari ni mbeca cigana budget ino igana atia na budget ino ikuhuthirwo atia haya haha hagiri ni horo wa revenue raising measures budget ino tondu ni moiga ni mena budget ya billion trillions 4.6 trillion mekuruta mbeca icio ku
riu finance bill wira wake ni haria thirikari eroiga mbeca ici twina budget ya 4.6 trillion tureciria ni tukaongerera igoti haha na haha niguo tukona mbeca cia ku finance budget na kindu kiria kitumaga andu makarurungana ni undu wa finance bill ngoro ngioka hau tukariu ha kururungana ni undu wa finance bill na kana ni hari undu ingicenjia no ndaikia no mwirori unjitikirie twambe tucoke kuria bunge-ini ya bururi tukorwo tugicemania na Mase Wadia na agitwire na mubunge uriku na ndaika ta igiri uguo akorwo agitutariria kiria kiragithie na mbere angikorwo Mase ni urajigwa wi ku mwena wa bunge ya bururi no ukorwo gitumenyithia na makiria mwirori wa Inooro TV wina mugeni uriku na niki hihi ugukorwo ugithie na mbere Mase agikorwo ni uranyamukira mwaro ni waku Gatho cia mwanya Kate Muthoni na Ikwa Wambuchi na gutakire nganja turakwamukira imwe kwa imwe kuma bunge ya bururi na aba tukwirire maitho mothe merekeirio thiini wa bunge ya bururi muthenya wa muthi tondu ni muthenya uria budget nene ya nakorwo ikithomo thiini wa bururi wa Kenya budget ya muigana wa ciringi trilioni 4.8 na koguo ni tukoretwo na mawoni matiganite megi maundu maria marathi na mbere maundu maria mendekithitio ni thirikari na tukona ona muingi maundu maria uragitanya makoro makimabutia thiini wa budget ino na tutekuria maregu ibinda-ini riri no nyende tunyiti ogeni mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji niguo akorwo agitutariria mamwe ma maria arerigirira karibu sana Muhesh na muthenya wa muthi no nyende ututari thoma budget ino muingi ni wirigireire maundu maingi muno na ni mendekithia maria magikoretwo magitumo kana muingi ugieterera mendekithia maya wewe ta mutongoria ri na makiria ona muikari wa Manyata eterere ndwe muthenya wa muthi na ni mariku tugugikorwo tugietera kuma budget yo muthi thank you na nengukethia muthikiririe na mwirorero wa Inooro TV wa variari especially anda kule gwetu Embu na umuthi ni muthenya wa kuthoma budget na wa mwaka budget ya thirikari ithomagwa in the month of June variavo highlightaga maundu megie mbeca iria thirikari irenda gutumira mwaka uria urambiriria wa thirikari kuma June kuthie nginya mwaka wa June wa 2027 na tukiaria voro budget ino ni budget imwe iria nene pio yana ukorwo iguku thiini wa Kenya na ni budget expanded muno igakinya vakuve 4.74 trillion ni mbeca nyingi no ngwiciria no anarauga ngauga wanatukiruragia expansion hiyo ya revenue bado niona budget ino ndira represent maundu manene ngiuga ni more the right things thiini wa Kenya yetu kindu kia mbere kuongerera spending ya thirikari gukorwo thaino ati nituraceria makiria bilioni ciingi magana mana nigetha tukorwo riu ati budget ino igikorwo ikiaga catered for niga undu ningiuga ni challenge uroretie thiini wa budget no kiroria budget rorio rio tumagira indo cia kunyomba no rona andu aria ingi ni kwa marevinyiriria niko marayova musivi makiria na magacokereria ndeto cia gukorwa riu nginya mbeca iria maina cio thiini wa household ni nyivu makiria koguo Kenya kera expand lakini individually wananchi kamara nyivua na magakorwo matena mbeca cia gutumira makiria but all the same ninguga number 1 ni tuvati kuroria uria tu share budget ya Kenya na budget ya Kenya nundu ishiagirwo ava thiini wa National Assembly fasting ni kugati ndoretie nirona influence ya executive na state house thiini wa utumiri wa mbeca cia thirikari niyo ikoretwo the biggest impediment ya equal share ya gushare budget fairly thiini wa constituencies yetu na muthondeki wa constitution I very clear akiuga budget ya gushirwa ava no karoria na nevone ya proposal nginya kwi members of parliament that thiini wa ndeto cia ukorwo tukiroria uria mbeca iratumika
nä tu twagwa tå kä originate maå ndå megiä mbeca nä ithiä kå nakå but å guo tiguo tå rona thaino tå rona one challenge nä atä mbeca thaino nä executive na rä mwe nä å rona kä aga nginya biased no ndå ta rä u program ta å kathoma no kuona nginya kwä na mbeca irongerwo thä inä wa Hustlers Fund program yo ä rä a yonekete it has failed å kuona rä ngä ndeto cia maå ndå ma housing marä a mo ta rä u Manyata na Embu County as a whole nä rä a må no kore kwä na andå maina interest ya gå tå mä rwo nyomba nä thirikari no rorie rä ngä wone indo iria ibatiĩ gũkorwo igĩkĩrwo mũkana nĩ thirikari among them nĩ kuongerera kana ku-improve lifestyle ya wananchi cio nĩ thitima manjĩ ndeto cia barabara nacio itigĩtwo ciĩ ina lakuna gũkĩra focus wana very few project iria nĩ ngiuga nĩ the main project cia kuonania gĩsiasa kana iria nĩ ngĩta roadside declarations iria ciĩgĩtwo nĩ president wetũ but kaundu karia ningienda kwaria makiria ni kuga number 1 budget yeno bado it is not realistic ukaroria collection ya revenue yetu mwaka muthiru ni twakoretwo twina shortfall previously ni twakoretwo twina shortfall tondo last year to over 3.4 trillion of which nginya thaino tutia kinyu even 2.7 trillion koguo nä kuonania nä tå raspendi kana nä tå rekira nä tå renda gå tå mä ra mbeca tå tarä nacio nayo nä one problem ä rä a ä gåkoretwo ä Kenya but nä wanguga mbuge nginya spending yetå nä weroneka ä extravagant mwena wä giä thirikari spending å karoria news yetå no rorie spending ya tarä u thä inä wa State House nä maspendire vakuve 5 billion mbeca mata allocated mavitukia budget yao waroria in the deputy president office ni the same wathie mwena wigi ministries andu maratumira mbeca cietu na machoppers gutumira mbeca cietu gutura maisha matai mega igatumika nginya in the campaigns na gugatura nginya mbeca cia kuthondeka maundu ma capitation thini wa education ugatura mbeca cia improvement ya mashukuru na ugatura mbeca nginya as simple as relief food iria irendekana miena na miena nundu wa kiangazi kiria gikoretwo giku na ningienda kuga ni budget yo yenyewe ita realistic but we kaundu ngwenda kwira wananchi ati wanakwena budget ya 4.7 trillion kwena another hidden budget iria yota disclose thini wa budget yeno tondo kwena nyamwira indirwe thaino iretwa in the name iretwa securitization na securitization yeno ne thire urakovwa na levies iria thirikari irocania nura imagine na mbeca icio itironanwa thini wa spending yeno kwena wendia wa public assets Safaricom na ino ciengi mwegusa Kenya Pipeline wana mbeca icio nacio through kanyamu karetwa infrastructure fund kethithitwo na vaundari na gatie thini wa budget yeno nita kwa kurendeka gukoro kwina budget ya wananchi iria yo mari athomerwa arabu gukoro kwina budget ya thiri iria yo president yakarutaga kidogo avituka vandu ona kanyamu kega kagura it is not right it is unethical na ningienda kuga nundu budget icio cia securitization ciukite through mathire na kwendia assets yetu nicio ingia cover budget ino it is not acceptable no muthe na budget ikithomwa ningiroria mbandi nae muno nundu nimbece karato venia he is not representing the right thing mwezi ona tukiaragio varo wigi maveni ni ugututariria maundu megie ati budget ino kwina budget ebithetwo muvukori irutagwe kanini ta njogo karanga koguo no nyende kumenya atiriri gatakata-ini ka maundu na tondu ni ukoretwo mubari-ini wa mbere kwaririria Mukenya ukugaga na kuruta mabetia thirikari ni ukoretwo mubari-ini wa mbere tugakuona ona micemani-ini itiganite kuruta thirikari mabetia gatakata-ini ka maundu maya na thire ona budget ikithomago ya trilioni tuge trilioni 4 kuthi na mbere uguo 8 trilioni 1 turuma 1 mbeca ici irabuthikana mathire ni ate tungika twita bururi niguo tubote gutigirira ati ni tweruta thiini wa irima riria twingiritio ria mathire ni ate Mukenya egukorwo agiteithikana budget ino riu regembuge number 1 akenya ni ate umwivoko
akenya ne ateu mwivoko ati thirikari ino ire atonyire kiugaga gutia na ende ya nai mwe magakorwo magedepend na mathire ku fund lifestyle cietu na ku fund thirikari na maundu mayo ikite right opposite tondo as we are speaking today ni turakova over 5 billion Kenya shillings wa muthenya na ethiete oguru in another let's say 1 year tondo ni we are almost borrowing 1.2 trillion nigetha to cover the deficit na most of this borrowing irekika local borrowing kogu nira affecting nginya mwananchi uria arenda kuvewa loan ni banki kindu kia mbere ni ngiuga ni twagokorwa tukika audit ya thire na kiuria kiu kia audit ya mathire mama kiuria kiu nginya mbunge no etia na cokerwa kio twira kwena thire warevwa lakini wafuata nginya kuria mwisho urakora mathire mama gutiondo mekire. Number 2 riu anane kwa tuongererete kironda cumbi ni undu ithenya ya gukorwa riu twina mathire turauga mama ni mathire riu kwina mathire mengi mathiri documents yonthe cia ndeto cia securitization na ni egwire very soon ni kwa kwina securitization ya housing levy iria yo ni levy imwe ikoretwe kinyanyasa mundu guothe na kamushara icio documents yonthe guti mundu wese rate ne mbia ciigana ndese mbeca ino cia kovirwe nigetha irakovwo nigetha ciikwatia ne koretwe ya big challenge to securitize fuel levy ni mbeca iria iratoma maguta mavande muno lakini irendeka gwikana thiri irathithwo guo nigetha mwisho ri guti mundu akauriwa kiuria mbeca icio irathiire ku na ndugacokia ciuria icio wathie no akokerwa wina thiri urive so we have lost hope but ona tukipo nigetumi turauga rasima tucenjie regime nigetha tunyite thirikari nayo ingivota gutwiciria tondu thirikari irathurwa ikirakorwa ne athie mukana na maundu maria yavangite definitely is a failed government na lakini ningira wa Kenya we are still saying we continue fighting nundu tukarega tukata mwivoko kabisa nundu andu aya nini mai thirikari ire aria matutongoretie at the end of the day tuenyewe ne tuwe wa Kenya eno yetu so no atuge we will audit na ngai atutethie muno tuvote gukora twina a regime change tungivota ku audit mathire mama tumenye mbeca ino iratumika nayo uguo ni kimbeca iratumika nayo na wanatukithoma budget umuthi the fact of the matter is budget ino twathoma ava the representation ya collection ya thirikari nundu there is a lot of corruption na the representation ya budget ire gutumika thino ya Kenya because kuna another hidden budget na niwe korwo nginya equal to the amount yenyera turagwethava we might have another budget ya 4.7 trillion ethithetwo na kuu na mwono wingi turathoma 4.7 trillion so Kenyan budget should be 8 trillion na yakinya 8 trillion ni muheci ndiwe kana ni kabota gukinyaniria mabata ma akenya tondu ona bururi ukithiaga na mbere no nginya gukwetho kuria maundu mekwetho angikorwo ni ta mbeca mathire taru tukite kuthoma watho wa kigina finance bill maundu maya iboro riri kana urikeruo kana utingia ruyo tukabota kuyuria marima maya na ndwe ni ndwega tobota reke mbere muthikiriria we are in deep shit ndize kana mbitekere tukugo but twekarimare kariku muno na ngai ni gya gututethia tuvote kugia umiriria no shamba wa kuga the regime eno enoke nigetha tuvote gukorwa tutakuthithirwa maundu monthe budget ya 8 trillion imwe mathire nayo nge kwendia asset ile ituvezaga revenue tari wendie Safaricom na Safaricom in 10 years iyo kwa ekuveu mbeca iria turamiendia almost 5-fold nundu company ino ne ikoretwo ya Kenyan company ikoretwo kiva thirikari ya good revenue na mwisho ri at the end of the day company yo no wamendia ndukanyita revenue so mbeca iria irauma vauche kwa ikirorua wega muno iratumikate na riu twaukire ava mbunge nundu wa nyamwire tyranny of numbers ya mbunge nundu wa nyamwire broad based government maukire maongana mauka maria mauka mavitukia infrastructure fund ndina ndeto cia budget irathie parallel with the budget kindu gya kairi infrastructure fund iyo gitumika uthina vandu varekwa public participation ni project where president yejiria rekendu mendege
reke ndume kivaro kingi kia ndege na muitarabota gukorwo ikindira wananchi wa kawaida value for money na ngwenda gwiciria it is not the right way to do things na netukora tugicenjia maundu mau very soon. Thank you. Nĩ ngatho mũno mũmbunge wa Manyata ũcio Ouma Gitonga Mũkũnji na agĩkorwo agĩtũrarĩria akiuga atĩ thirikari thĩinĩ wa karima-inĩ ĩtangĩbota kwĩruta na kwoguo kumana na mawoni make nĩ atĩ bajeti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩthomwo ĩno nĩ bajeti nini nĩ tondũ marĩa maingĩ nĩ marĩa me rungu rwa metha kana marĩa me kandi ĩ rungu rwa metha no maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmeterera wona ciebanda thaa 8 thaa 9 rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩthomerwo bajeti ya mwaka ũyũ nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi na kwoguo ibinda-inĩ rĩrĩ Kate Muthoni na Ikua Mboci Njoki Mwaro kũrĩ we na tũkũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩumĩria thĩinĩ na nja wa mbunge. Mwaro kũrĩ we studio. Nĩ ngatho gwadia mũrĩithie tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ ciehanda mohoro-inĩ ma thaa 7 kumania na hau nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka na gũkũ studio ĩndĩ ndagĩka ĩno mwĩroreri reke twambe tũikĩrie o hanini nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. ndagwatherera presence ya Ngai we ukinyete muico waku Ngai akureke huruko Juma mothi no rucini undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku nyitanira na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini agikurehera kiugo gia gukwarahura kiroho ni presence ya Ngai etumaga mundu agie na thayu etumaga mundu agie na kihuruko miena yothe ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Jehovah ne direke doikeda jage ajara haga uredio inore nyeki duru akadogoria mai kwĩgira Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Ajira niki kiratuma wetie kabani ka moko weri ubatie uge ureherwo AC gũkũ njera-inĩ tondu ni ũraigua rugarĩ na kwĩna rwagĩ kana atĩa mũthamaki. ngatho cia mwanya mwĩroreri ngunyite ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ o rĩngĩ tũgĩthiaga na mbere gũtereta ici ciĩgiĩ budget na kũrora maumĩrĩra marĩa tũgĩetereire budget gũkorwo ĩgĩtemanio bunge-inĩ ya bũrũri ciarĩkia kwĩhanda mathaa 8 na tũgĩthiĩ kũrĩ Wadia tuma na wakiri na nĩho tũkũranagia kĩũria na tũgũkinyĩte nĩkĩĩ gĩatũmaga andũ makũngana gwakinya nĩ finance bill na hĩndĩ ĩyo budget nĩ ĩhĩtũkĩtio.
kire gitumaga andu makarurungana ni tondu budget affectaga mwananchi direct tondu ni kuongerera magoti na utikane mwaka wa 2024 majirie kuongerera magoti maingi muno na ni wega andu makakirurungana ni undu wa finance bill tondu niho thirikari ikaraga thi ikanjia kuga budget ino ya 4 trillion kana ki tukuruta mbeca harĩ mwananchi na nĩ wega andũ no marathi na civic education makakimenyaga ũhoro wa budget kana wa finance bill na mothe no wega na tondu mangĩaga gũkorwo na mbeca rĩ matikũhingia budget yao koguo nĩ wega andũ makoragwo ũrĩa maroraga finance bill na rĩu twarĩkia kũhĩtũkia budget ũmũthĩ nĩ mekũhĩtũkia kĩndũ metaga appropriation bill nio eheaga thirikari permission ya kuhuthira mbeca cia thirikari then marikia hau ni mekuhitukia riu finance bill mame debate madina mbere ki by 30th of September ni mekuhitukia finance bill na finance bill ya kuhitukio ti kuga thirikari ndiguthi na mbere tondu ririkane ta 2024 matia hitukirie finance bill riu mahuthagira finance bill area tuge ya 2025 okay kogo finance bill ikoragwo ya kuongerera measures cia ku raise revenue na tondu kaundu kau niko gakoragwo kafeta mwananchi direct nikio kitumaga twakona a lot of focus hari ya finance bill no wega to focus ginya na budget tondu ni horiu twa kumenya thirikari irabanga ikahuthira mbeca cia muingi atia tariu ni wona hari budget ino ri oyo president wetagwo William Ruto ogirora state house allocation mekirite bilioni mugwanja cia kuhuthirwo kuria state house mbeca icio ni nyingi gukira mbeca iria cihetwo ministries ta kwina ministry etagwo ya science and technology and research ehetwo mbeca nini gukira cia iria cirahero state house koguo kuonania priority citu ri ni ciha na nikio kirafatara a lot of civic education andu makamenyaga ku criticize ginya budget marorage ginya vote kitu gitagwo vote yani specific besa hali asirathie niguo andu makamenya eno twero budget ya 4 trillion ni ko besa ici cirahuthirwo ni ha ci allocate ni ko make it allocation ni mafarafara ni infrastructure ni githomo ni health oguo ginya mundu akamenya na national treasury ni rutaga ka budget ka mwananchi ugithi haria national treasury ni ukuona a simplified version tondu no mothe kiria mekuheana ni highlight na ni wega mwananchi akamenya highlights icio nikuo tukakimenya ona budget process yajia tondu no amenya dirasli at the end actually no yajagia gatene ni maruta ginya budget statement koguo ni wega andu makamenya yajagia budget statement makahitukia budget makahitukia appropriation bill makahitukia finance bill thegi muno akiri ni tugukorwo tugicoka hariwe nigetha turore uhoro uyu wa kurakituika kwina bloated expenditure ni mahuthiro makiri iguru makiria no turi hau Joseph Moya reke ngunyitio gani thiini wa studio cia Inoro TV na nigetha nawe tukorwo tukiirora hindiria mutongoria gwitwo o Bob kwaragia box kwaragia mwenoria wiki tinia korirwo akiuga uhoro wa kindu gitagwo public participation na we uri ta mutaramu wa githomo ndirona githomo nikio kihetwo mbeca iria nyingi 781 billion mbeca ici ni ikoragwo igikinyira na ni igukorwo igikinyira mafata maria mwarimu na thukuru cire namo thengio muno bwana Ikua gwamba kuya mweke uyu geithie mwiroreri witu na geithie ona family yakwa na geithie andu aitu na makiria he mwanake okundumite bwana Ikua mandu atatu mundu wetagwo Jacob Buthuo ajira ndimugeithie mena mutumia wake mundu wetagwo Makomi mundu ndereba wa matatu ciage kaki mundu wetagwo Harrison Gicero na athuri othe aviation na andu aitu kanitha AIC othe ni ngwenda kukimugeithia ngiuge bwana Ikua ati no ari uhoro wa public participation na juge ni ati undu ucio ni wagiriire na twambe tumenye thiini wa katiba itu ya 2010 niguo twahitukirie ati hingo ciothe mbere ya budget ni turigiaga na public participation unfortunately ni ati andu ingi matimenyaga koguo ndora meyumagiria ni andu anini na koguo tugakora ati ona makiumira
maroimira matari no menyo muingi muno wa uria budget ya bururi ithiaga na tukiroraga acio angi muiro thiete ikinya riu ringiri inyue muri tarimu riria budget iratemanio mwaheo mbeca ici na mukoretwo mugitete ni undu kwina interns matari andike wira kwina ni muritio hihi mbeca cianyu ihinda riu kuma riria budget making process yake ambiriirie ati mbeca ici ni cikumuigana kana uria mungikorwo mukienda ndikwenda kuga tutiuritio ni tondu ni kuri honge iria cikoragwo ikirugamirira arutani twina union na twina atongoria akone ya Kepsha na Kesha twanatuma arugamiriri no kiria kinene itangihota kuheana wega tondu ni kwega kwario theri kana manakinyia mabataro mothe ma githomo ni tondu acio nio kanua na maitho ma ruhonge rwa githomo ngiuge ni ati hindi iria twatumirwo mbeca ici mbeca ciatumwo thiini wa ruhonge rwa githomo mabataro ma githomo bwana ikua ni maingi muno na koguo figures ikioneka hatu tukiaria horo wa 71.4 plus billion ni kuiguika tari mbeca nyingi muno no mana kihoto ni ati mbeca icio kuringana na mabataro na programs cia githomo ni mbeca ingikorwo hita kinyanire ngiuga for example ni tukoragwo na kindu gitagwo capitation to capitation ikiumanaga na kindu gigwitwo budget na capitation iria tukoragwo twinayo kuringana na policy ya ministry ya githomo ni ati twagirwo ni gukorwo thukuru ikiheo kindu gitagwo 50% maheo thini wa first term second term maheo 30% nayo third 20% no ni ugukinyirwo kona ringi mbeca icio ni ciagaga gukinya toguo ciiritwo na ikaga gukinyira murutwo na guo gwakorwo kwina morito maingi uhoro wa wigie gutwarithia githomo gitu na mbere thini wa mathukuru maitu ni tondu wa mbeca icio kwa gukinya uria ciagirire ingekuwa for example ta wikuhota thini wa secondary schools moruto wa secondary school akoragwo aroketeirwo ciringi 22 no iria ikinyaga thini wa thukuru ciegi o murutwo ni ukura ni mbeca ringi takinyite 14,000 koguo deficit yo ngemerara ya kindu ta 8,000 ira affect program cia githomo na njira nene muno kuogera ukiuga atiri budget ina bata igwetwo figures yaroketwo na itoro exactly as uria ciiritwo nigetha arutani nao na mathukuru mahote gutwarithia githomo gitu na mbere njuke atiriri bwana ikuwa ni ati tungiaga ku invest wega thiini wa githomo ni kuga bururi gutire kundu kora aturorete ni tondu future ya bururi u witu ni githomo na nigetha magakorwo tugakorwo twina andu makarugama miaka iyo iguka no nginyagia tu invest na githomo na tu invest na njira njega nigetha tugie na atangathi ta inyue arutani madagitari na andu aria angi nigetha bururi uhote kurugama kugera ukiuga atiriri uhoro wigie budget ni wagirwo ni gukorwo ikigwetwo mathabu mekwo na thukuru ciheo mbeca na ikinye o uria ciagirire na waruta arutani nao marutirie mbeca icio uria ciagirire no akorwo ugicokia kiuria kiu wega na kiuria kiu nigetha thie gwikitwo akiri no nyende unjokeria atiriri twakinya ni uhoro wa mathabu maya na turatuika ni tugukorwo na deficit ya 1.1 trillion ni hari undu tungikorwo tugika inyui muri ta mawakiri gete guthii igoti-ini kurugamia mukauga mbeca ici ni nyingi citiagirire ni muri na kanya kau ati no murugamie muge yaca kiwatho ndeto ino ndiagirire no tokorwo na kanya gakuthie igoti tondu mbeca cia thirikari cibatie kuhuthirwo uria ciagirire thiini wa watho na ni ukuririkana kwina cira utwaritwo kuria igoti-ini ni undu wa mahuthiri ma State House na ni kaingi tondu ni turona mbeca ici arahuthira kuhost mishemanio ya UDA kiama kia UDA kuria State House turona mbeca cia thirikari cikihuthirwo uria gutagirire tukona ni ta cirahuthirwo campaign-ini koguo tondu watho ni ugite uria mbeca cia thirikari cibatie kuhuthirwo oko no meke undu utagiriire thiini wa katiba kana Public Finance Management Act no tuthii igoti-ini koguo kwina opportunity iyo na njuge ati twina a very bloated budget tondu twina budget ya 4.6 trillion na niturona ogiona allocations iria mahete kwina allocations kinyogarigwo niki ciraroketwo mbeca nyingi uguo niki gigituma office ya president eheo mbeca icio nyingi ni turahope ati umuthi aria abunge ni mekuthuthuria budget ino meyurie 4.6 trillion ni ciagirire na tondu tungikona budget nene na tutire na mbeca cia kuiganira budget iyo ri nikio ogiona ginya capitation mbeca citigukinyira cukuru tukona ona uria mararuta mbeca icio hari budget no mahe ginya githomo 781 billion no gakora
nĩ mara release mbeca ciao no magakorwo na delay cia kuheana macukuru kana mathibitari kana maundu ta macio koguo twina thina munene muno twihatikaine ni waigua hari 3.6 budget neta 4.7 trillion na revenue iria turona tungi raise hari imagoti na mbeca iria mara raise ta thirikari ni 3.6 na hari koguo wastage ni yo iguru ona 3.6 ici tutikumenya kana KRA ni kuhota ku raise mbeca icio koguo the budget gap iria twinayo ni nene na urona ni marenda guthi na mbere magikombaga na magikombaga our current debt is standing at 12.8 trillion tuthiete gukinya 13 trillion in our public debt koguo tutire na debt yo ikinyete igakinya almost 75% of our GDP. Ni urona financial management area twinayo mathafu na muona kwina mundu wa mathafu ha ni gukwira it's not balancing, it's not sustainable. Tukinyete handu twihatikaine na nikio turoiga no mwaka tushirire uhoro wa finance kana uhoro wa budget muno turore expenditure area inflated ni iriku cirutwo budget-ini tukorwo na maundu maria marabatara thirikari kuruta mbeca na thirikari manage mbeca ciake wega biu tondu riu mena budget nene na guku mwana inchi ni kuhinyirirwa arahinyirirwo ndarenda tuongerere magoti kogo opportunity yao ya ku manage no manage macokie budget igwethe there is no glory ya kuga ati riu budget ni 4.6 trillion ni tondu no turongerera recurrent expenditure koguo ndiratuteithia ati kuigua twina budget ya 4.6 trillion budget yo ego tuteithia okombeca icio cirathi hari development na maundu maria fundamental maguteithia bururi na koguo turakihope umuthe bunge abunge aria meko ne meko thuthuria budget yo maregane na uhuthiri moru wa mbeca cia thirikari na okorwo kwina votes iria marona ni cia kwananga mbeca cia muingi maregane namo kiu nikio kihoto kia mwananchi uria wigukunja niguo riu tutigire ate ginya finance bill iria irathondekwo gutikuongererwo magoti matagireire tondu mbeca icio na tondu turarehe magoti makuongerera niguo yani makihuthire haria budget-ini na ni waigua mheshimiwa Ndindi Nyoro ni aririo ginya uhoro wa magoti maya maguta tondu menye no tutire turasoma uhoro wa maguta koguo uria budget irathie ikenenehaga niguo marathi na mbere magikate makiongerera magoti na that is where mwananchi agoka akaregana na kuongererwo magoti macio na koguo kurabatara gukona balance hari budget na hari finance bill nä ngatho moya nä getha tå thiä mwena å rä a wä kä tirä we wakira nä å raigua å guo wakiri arauga mahå rwo matirathiä wega kå ringana na budget å rä a ihana kwina bloated expenditure atä kwina mbeca irakorwo ikä hå thä ka na igathiä mahoro mangä marä a matagä rä ire nä ngwenda gwä tä kania na wakiri atä kwina maå ndå maingä må no mathiaga ta against å rä a budget proposal ä kä two na tondå o mwaka gå tirä twagaga gå thoma budget na budget to ria tukugeterio hani bwana box ni atiriri ati budget riria irathondekwo ikoragwo ihetwo andu makoma mahetwo opportunities o ministry ikahe opportunities cia guthondeka estimation cia maundu maria cigukorwo ikieka mwaka mugima no ringi ni ukuona ona maheanite uguo ni ugukora ati uguo tiguo kurathi ati ni mekuhe mathabu mao makoyo mathabu maitu mahana ou no gwakinya ni implementation na kuheana mbeca ukona maundu matirathi ura kwagiriire twathia korwo ni mikire ya maundu akoni ruhonge rwa githomo ruhonge rwa thibitari rwa barabara ni uguthi ukona ati barabara fulani ni cia proposetwo ni igwakwo na cia proposal ikinya cia a certain amount of money ikaheo tici nicio cikuhuthira no tugathi tukona barabara itiakirwo na akoni ciakirwo shortly akoni handu wa batarite gukorwo gikwo thiini wa mathibitari ukona ringi ndawa itirakinyira arwaru na maundu ma muthemba ucio kwenda kuga atiriri o ugo wakiri aroiga ni uhoro wa ma ati mibango ni miega in paperwork theoretically
maundu ni mabange wega muno atona mundu angeigue na mabuluri manaja ni ekuga buluri ucio wena mibango miega yoria gukorwo gispendi buluri ukorwo gispendi besha mwaka mugima tondu twanjiriria riu kuma 1st July until 30th of June next year besha icio nicio tukorwo tukihuthira no twakinya ni uhoro wa mikire ya maundu ukona hena utiganu munene muno gatagati koria kwandikitwo na uria kurekwo on the ground. Ngatho ndirakigwa mugithiete o wega na ndagithikiriria Kate mwena ucio na giko mwiroi-ini aratuigua budget ino no kiara irathi ikionagiririo no reke twambe tuikirio hanini nigetha tucokererie na Kate na ageni yake. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Jumamothi ni tariki 13 mwaka uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma nie njukite kumwira gucoka kwa mwathani Jesu kwi muromo-ini na gutire mundu onomwe mundu wikaga maundu utaramenya undu uyu ni ukinyite thi. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya na wakere kwa monokia Jesu Kristo. Ona energy iri uraigwa thiini waku ukarigwo kai kurathi atia muturire-ini iyo ni saini imwe ya maundu maria agwire ni akonania hindi iyo ya muthenya wake utanakinya. Ni Jumamothi ya tariki 13 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*789#. Ririkana Inoro ni kuo mucie wa aini othe. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Minister John Mbadi gutanywo bunge-ini guthoma budget ya mwaka ukite wa kigena. Muingi matura-ini matiganite kwenda budget ya mahuthirie thogora wa muturire. Na budget ya mwaka uyu iri na ihoro ria ciringi trilioni 1.2. Nere ya DVT ni riria eguthie mahuri-ini igakora pulmonary embolism. Iyo roga clot ni igirite mahuri-ini. Leu uratwara tukutuku yanyu? Ino ni Chatri Prasad yakwa. Ogwikara kiikuni giki u we urariria uguo tacoka na kuguthio kacokerie customers email iria agent. Nitocokereria mwiro
Na ihinda ndere tokora tukigira ikereka ria muthia ria ndereti tu ya muthenya wa umuthi kuria turamurika budget ya mwaka wa kigina wa 2026 na 2027 na onokora nturatiri ha ndereti ino ya uge waku uhoro ukonainie na budget na guikia ritho kuria bunge-ini ya bururi no tuguthii na mbere na ukurehera na njira ya imwe kwa imwe guku ceceni-ini ya Inoro TV no tukigira ikereka ndere ya muthia ria ndereti tu box guka kuriwe Mwangi box ututaririe hihi ona tukiroraga mahuthiro ma thirikari no turore kuria thirikari ni cia matura tondu muno wa kana turongoragiria mwathanire wa thirikari cia matura nturonire thirikari cia matura ikiongererwo mbeca na bilioni 13 kuria thaa ici kuheo bilioni 428 hihi kigina giki ni guteithia ukinyaniria wa motungata matura-ini kana ona kio mbeca nyingi ukorwo igithi kuriha mishara na mathire ma thirikari cia county Wanjikwe kuria gicagi kana kuria matura-ini ni akuona umithio wa nyongerera ino kini kile kiaga Kate gitigeria tu tondu muthu ni muthenya special muno tondu muthenya wa budget guku national kula gwitu Nyeri naguo ni muthenya special muthu ni rio turathika engineer wetagwo engineer Ngoigoti niwe mwambiriria wa kambuni ya mai ya Nyawasco na no gwenda ku play tribute kuri engineer Ngoigoti tondu kambuni cia mai ni water review cia mbiririe mwaka wa 2002 ni mathakaloa na Ngoigoti niyo kambuni ya mbere Nyeri kwambiririo na niyo the best company in Kenya uguo mothe niyo twamuthika otoma ne guthi mathiko macio dute tribute hari engineer Ngoigoti ndauma hau no kugweta ritwa ria Ngai juge atirere hari handu thini wa Exodus 33 yuga atirere ririkana ruriri ruru ni andu aku na undu ucio ne very relevant hari Kenya thaici twera Ngai we Jehova ririkana ruriri ruru tondu ane andu aku wa gwika uguo ri bururi ni uguthira juke hari thirikari ya county tari ndirona county ciraheirwo 428 no rori atirere ali 4 billion national government iraheirwo ke iraheirwo 2.89 deda oil hogerwa lo health ogima wa mwele utikindu girathumbura andu a Kenya umuthi ta ogima wa mwele tondu ndu marauga ata shana ira work shana ni reka no ndenda gukwira umuthi na ogiuka gwitu Nyeri ni ukuona uhoro ucio utiri harambe cirekwo daily ta harambe cia mirimu no Nyeri ni akoragwo etongoreti hari mirimu ya tutaga lifestyle diseases cancer BP diabetes utiri harambe tureka ta cia cancer tondu gwakinya handu ukeroba cia kuni cia katia cia ojo ukera mutimia mukuru wa miaka 70 abe alihe grida tu ugirora besha iria cihetwo national government health ni 175 billion county ciothe tariu county ya Nyeri budget itu ya health ni onene muno yuka kindu 2.5 billion beshi gigaya ni ciothe 175 billion o county no eheo 3.7 billion ikirada wa health toria national government aterere maratigo na 175 billion beketa nacio mena thibitari ithatha level 6 hospitals just 6 na icio iginde ati ne beca ya policy na guthie masemina na guteithia na andu no beca iria nyingi na nicio wigwa makiari horo wacio nio mena cio ni in my view ici ne beca nini muno tondu katiba yugite atirere hau niho kwiragwo ati thirikari ni ya devolvire motungata no indikina dia devolvire beca Kiti ni horo ki hamuno ati no mutigiro 175 billion muthiage gucera mabuluri manja muikage uguo na thibitari cito wacha kwa blame county tari county ya Nyeri we need like 3 billion budget ito yothe ya development ona digikinya 2.7 billion ucoka twira atiriri andi matirathondekwo no behe ciothe cireke cire Nairobi katiba yaugite ati 15% ya mathafu maria mekitwo na makaroro ni auditor yagirire guikoroka county no yo ni development na ndikwenda ko blame the council of governors hanini todo ogirora head ya mundu wetagwo Peter Munya real chief wa ali chairman wa council of governors na mundu wetagwo Isaac Ruto thirikari ya national dathaka na county leu kile council of governors ikite ni gukoma either matithomaga watho todo tariu ri guhe example njega county ni ciranengerirwo kindu gitagwo library services mwaka uyu no library services muranengerirwo nginya aruti a wira na gutire mushara uraikurukire so what does that happen o beca icire beca iria national government arihaga mushara wa library services ri githira gituona cio so nika suba kare garathakwo na nikio raigwa rutaithio bakiuga atirere
nitukwenda kuma kaunti tuke ku national tondu either MPs aitu mati understand gole maundu mekagwo na kana nacio counties tutina hinya wa go claim beca citu tondu riu ri ungirora riu ri ni ndeto ire kucio omo na ndakena tondu wa bwana moya kwa rihoro wa githomo ni ngoragwo ndari BOM chair wa secondary school etagwo ria mukura secondary school thina uria turaya naguo munene nginya kuhe ciana irio is a problem tondu mwerero beca cia capitation na itigoka hinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ona aruti a wĩra mũtingĩhota kũmarĩha na mbeca cirĩkũ cirĩ Nairobi nĩ njugithĩte rĩrĩ harĩa mbere ya tũke CFSP ra gwĩrire rĩ nĩ harĩ document ĩngĩthondekagwo nĩ thirikari harĩ mũbango wa gũthondeka budget ĩtagwo county tũmĩtaga CBLOP National Government tũmĩtaga BROP nĩ budget outlook and review paper iyo ni ku review budget ya mwaka ucio wothe ri niki murekire nayo niki muronire kiega niki gitarari kiega niki tũgucokia nigetha riu kuma CBROP muke riu CFSP na hau niho njirire rai atiriri no nginya riu muke no ni ngwenda kuga atiriri uti mundu uritikira ta riu Nyeri nyume mukuru-ini kundu gwitagwo Rutune njuke public participation mukuru-ini ndire fair ndire kia kuria njuke njaririe andu angi nie ni twari na governor wetagwo Ndiritu Gachagua na nietikirite ati mundu agioka public participation no nginya one oka tumuhe gya kuria number 2 tumuhe fair ya gucoka kuria kire atia au mene getha hote kuyaria tondu riu uria kwirirwo ri andu na matimenyaga ona moragia ndathi gwika atia nigetha mathie makaiye mbeca iria maraia so uhoro ucio no nginya urorwo na uhoro ucio no nginya umenyererwo budget ya county na budget ya national ni warped MPs aitu na nikio na riu the chief officer le ngoragwo the accounting officer the mayra mere manene the accounting officer budget ino ni ndaria riu thiori ndaria uria twikaga I have to be in charge ya budget process ya department yakwa kuma public participation wikara na kuria la yanike muno na kiagereire ogwo nginya hetuke na joke thie dete twikaraga thina member detara yaku uka volorio na kindu gitagwo gya kuria ta riu ngothomaga statistics cira na niwega ngweta atiriri 37% of Kenyans gichunji kia 37 kia andu a Kenya mationaga irio cia kuigana riu ngirora thini wa CFSP ri ni national government ri budget policy statement yao ri ni maugite ati Kenya ni hotaga nigetha riu ri iyo ni yaire ku guide mbeca cikigayo to get I call 37% of Kenyans ni mahotaga mationaga irio cia kuigana ri then kindu kia mbere thini wa budget itu ni agriculture tio wala no the document the national security maheto 566 billion no sawa magole gari na magike malisi macio magari cia borithi na sofa no lele inake mundu ri urahota so priority cia Kenya ni warped kana ni hitanu na no nginya tugie na utongoria reke ngwire Kate na nikoliga ndarikia na njugite guko studio rigi ngauga hari mundu mwandiki mabuku wetagwo Chinua Achebe wandikire buku yetagwo The Problem with Nigeria na agitarire gwire Nigeria thina waguo ti haria iri na ti andu a Nigeria na ti climate thina wa Nigeria ni natongoria Kenya ri thina wa Kenya ni leadership reke ngwe example njaga ukirekereria yes ngirekereria twale na mwaki urale shukuru etagwo Utumishi Academy ciana 16 cikahia hindi o ciana cirahia ciari mararia thina magetha ciana ciao ri na watongoria national maikarite handu makiria ati ni breakfast uri wa ruraya ri iyo breakfast igiakanjirwo kiroko kiu na president obuke na ndege athie Utumishi aonekere andu akiria andu aciari acio so I called rona nduri na kindu gitagwo empathy turari na mundu ungi uroka haria Mount Kenya gutwira ati ndagutwakira Ebola center MP batiraria MP witorari Kirerembe kuga we ni ara support in center ya kuola ikipia ndega ko thini wa jeshi ona mugithie kila madamano mutingigira kwa jeshi that tells you the problem even with this budget ipotriaga priority yao ni ki nikio na nginya mbeca cia nyumba cikirirwo na nyumba no cirako no uroria atiriri nyumba cirakirwo u na cirako migunda ya thirikari ni ukaenderia mugunda wa thirikari so ndikwenda ukiria hau nikio ni ndagwa nie ta Mwangi box jitagwo Mr Fix it na riro ringi bururi no nginya kumire atongoria angi ako fix ta wakiri ule haria maumire ma fix bururi uyu matakwiyenda
na matakorora nda ciao marore mathina maria Kenyans marathie through. Thank you. Na Mutito nawe ngoka kuri we ndagika nini tutukirikiriria tondu mathaa maitu ni guthira marathira. Ututaririe ehio na tukirikagiriria kumwe gwa kuria no igua iria cietagwo wins na loses cia budget o gwi sector imwe irakenerera na gwi sector imwe itarakenerera tondu uria cikihatiririo. Ehi no tutaririe na njira nguhi. Tugicokeria hau tugutugire budget na finance bill hari proposals imwe ciekitwo ciuko cigiteithia tungirora hari kindu kimwe thirikari na wikite wega tono nginya tugite giciko taguo ndakigua my friend Mwangi Box agikosoa kiria mwena uyu ungi no nitugaga maundu mothe mahanika ona ki tondu ngirora nginya na auditor general guti kundu amurika muno ta county ni ciatukire GC muno ona tukiuga maundu ma muno no mwega uyu ngi naguo gutinde county ira uta budget ira nyakire tagwo opinion njega utajana niko ciothe urakoragwo kauga kwina ghost worker kwina andu magura ng'ombe milioni 1 koguo na account ire kindu thina expert magavana mamurikitwo muno matinda kuri ugo makirwo gutire mbeca mutata gwikate koguo na harĩa mwana icio akaida akwenda amenye noko twaria uteti ari harĩa ugo namenya na thina munene naguo ri county ni mathukitie maundu maingi muno utindu makona magika uria kwageire tungithia harĩ wins cia finance bill hari kindu kimwe tuko tukiuga thikari ira propose kindu kiga muno giguteithia mundu ni kindu kiambe ni kuga benefits cia mundu wakua ta mundu arakua ugakorwo kigua ni lego taxes kana pension yake ni lego taxes taci ni meheria maundu macio ukonta mundu cio wehera ri mbeca cia beneficiary mbeca ria koguo ndaikorwo akiuga ati baba hagwo ngiri 20 na ni athire ndari ho ngiri 10 no ari hagwo mbeca ciothe itai na taxes hari kindu kingi na kimarehire kitu amnesty ni racokire riu amnesty ni kindu kia mbere ni takuohera andu ukoe na thire wa igoti kuma ginya thesho akinya kuma ginya 2025 December uko ni warihe metwo ni kuriha magoti na kuthutha urakorwo kiheo kirutagwo amnesty riu kerwo urihe tu principal interest na penalties do ko kiriha ko urakora ginya mundu watigite thitagiri rugen wa 2015 miaka yothe kuri percentage chargeable ya interest and penalties riu mako maikate makiwiviro kiruta mai ni meherio excise koguo ndore makoragwo makiharaco na ukuvara nona twautetwa mai tweherio kirutagwo excise koguo twako tukiuga ati hau nao ni hekate tugithii mwena uyu ngiri muno akuhinya niguo twikite ati tugite ni hanyititwo muno tari ugorora kadi cia kuriha ukonta ATM cards kana nicogero fees hari nyamuta withholding ya muno cio nyamuta software no akorwo cikukiongererwo kiria ukonta thimu no igwa ni rogero igotithia kuma 10% to 25% wakora thimu ureguraga goro koguo muno yo turako tukiuga ri turako tukihinyeka muno mwana icio akaida ukonta njohi riu njohi no akigwe nayo ni rogererwo na riu kiria mareka hari handu twaugaga ati njohi no gutukegio kire no gatheteithie mundu wa kawaida ni kwa ina proposal yo kitendo ndo kwati ni kwanywa njohi cia ibango muno tugirona hatukirwa maundu mamweri hari andu amwe nyamu yo ateithia taru makegi majohi ne gakorege subside 70 rwanda mako yakugura kegio mathi matengerere ku kwa machanga na matu koguo ne twamba kurora muno mwe twekate ukone toko tirihera hau tondu ndirero mathaa maitu ni marikitie no we ni mukorwo mugitigwo na gathoni wa njihia niguo uthie na mbere gututeithiriria gutaukwo ciigie maundu macio no hindi ndire ndagika tu o imwe tu we ngukuhe uge kanya uge uhoro ni kwenda kuga atiriri andu mathi marore document itagwo Global Hunger Index starving ati gicunjĩ kia 37 kia andu a Kenya mena ng'aragu igacoka kauga atiriri 18% gicunjĩ gia 18 gia ciana cia Kenya ri citikuraga ora ciagĩrĩire that is the priority joke de mere Kenyans no nginya metikire gukira na ndama he bidu ya guka kwaria haria koragwo between August na September na ningĩ na haha kianda around February March metikire kumira nigetha maundu ma marie hindi yo tondu no wakwaria hinda riri riu etagwo minuko ya ndara njuge joke ngeithia andu anyire kiti njitikeria father wetagwo bai na nikio gete mathome statistics 18% akorwo na children home etagwo hope kule na rumoro
nä anjärire ngwete ciana cia Kenya nä stunted na especially cia Mount Kenya region no nginya twicirie how do we feed ciana na especially ciana cia primary school cianyä tondå nä 45 rä no nginya cikũgĩe na program ya kũfeed ciana cia primary schools na ciana cia day school secondary. Thank you muno Kate. Thank you. Mwiroreri ucio ni George Mwangi Box ni mutaramu wa mwathanire o hamwe na mathabu kuma kuria county-ini ya Nyeri na oho mwena ni tukiuma na Dennis Mutito no CPA Dennis Mutito ni turamutigira Gathoni we ni makorwo magithie na mbere ihinda-ini riri ndenda kuhe ikua mwaro niguo nake makorwo magitiri hamwe na ucio ni njetaho Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni nĩ ũndũ wa ũguo wakorwo ũgĩtũtwarithia na mbere na mathaa maitũ ndĩrakĩmenyithio nĩ marĩkĩtie gũthira ndĩrakĩona ageni akwa nĩ marenda kuga bye ino njoire second 30 tu nĩgetha to mathaa maitũ nĩ mathiru nĩgetha tũkorwo tũkiuga bye tũtekuga ũndũ ũngĩ tũkorwo tũkiuga ũhoro nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũthĩ tũgũbanga mũthenya ũngĩ reke twambĩrĩrie nayo wakiri bill na muno irio cia ng'ombe tondu ni turamenya that VAT exemption ni kuongerera igoti na njuge ni ngukorwo ndi ground ndirarika mburu kuria rari na sandi ni ngakorwo weteithie Juja na no turathi na mbere tukirwanira ni undu wa kioneki kia andu aitu a murima na Kiambu. Thank you muno Phyllis Wagui ni tukwendete na ni tugugwita ringi no akiona muthenya uri uhana Joseph Moya ndukihuthire tu second 15 tukuga uhoro thank you muno bwana ikuwa ni ndakena muno ni tondu wa gukorwo turi thiini wa tabarire eno ya muthenya wa umuthi na njuge ni ngucokia ngatho kuri eroreri aitu na andu agwitu muno kuria bao-ini na itura ria Kijabi in general njuge ni thank you muno njoke ngiuge ni wega kurora horo wa githomo na bwana ikuwa nie wira ria riu muno ndiraruta ni horo wa kuheana mataro thiini wa thukuru thiini wa makanitha mundu ungienda kubatara ni horo wigie mataro no anyone njika no heane ndi ngukuheanira hindi wengi tondu ndirerwo mathaa ni makinyite ma news ngatho cia mwanya ni gwitikira guka na kwariria mwariria a Kenya ingi wo mwite iroreri witikire tukorwo tugikinyia hau inyaga ihinda ringi riukite nie ritwa riakwa njitagwo Ikuwa wa Boci tukorwo tugithie moko-ini mega twarikia Gathoni wa Njihia nigetha turore budget uria ikarite.